Na njĩra ciothe, igongona rĩa mitha ya mũico mbere ya mambura ma thigũkũ ya Christmas kanitha-inĩ wa St Joseph Loreto riuma rĩa mwanya, makereka mothe magĩtongorio nĩ athuri arĩa maumĩte kona ciothe cia parish ĩno iria nĩ Red Hill, Kabukũ, Karanji, Mabruki na Kĩawaroga kwamũkĩra athuri 14 gĩkundi-inĩ kĩa athuri a kanitha wa Gatoreki gĩa CMA. Igongona rĩa kwamũkĩra athuri ndundu-inĩ ĩno o ta kanitha-inĩ iria ingĩ cia mĩtaratara ũkoragwo na ũbacĩrĩri wa mwanya. Wa mbere, maũndũ mothe mambagĩrĩria na igongona rĩa mitha mbere ya kĩrathimo kĩa mũico nĩguo igongona rĩrĩ rĩtabanagio. Na ninataka kuanza kuwaita majina yao. Jeff Gituma. Marĩtwa marĩa maramũkĩrwo managĩrĩrwo ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ. Mũndũ etwo agĩrĩire kũrũgama na Bibilia yake, ibuku rĩa kĩrĩra gĩa CMA na rũthario, na no nginya akorwo ekĩrĩte thuti ya navy blue. Rĩtwa rĩetwo kũringana na mũtaratara wa parish ya Loreto aumagaragio nĩ mũtumia wake na mũrũgamĩrĩri. Mũtumia akamwaũra igoti, nake mũrũgamĩrĩri akamũkuĩra Bibilia na rũthario, na othe makoha thabarĩ nginya altari-inĩ. Haha nĩho manyuagĩra muma wa ũtungata gĩkundi-inĩ gĩa CMA. Je, mwahidi kumtumikia Mungu katika chama cha wanaume kwa maneno na vitendo vyema? Naahidi. Na makarathimĩrwo mathaga mao mothe ma wĩtĩkio wa kanitha wa Gatoreki. Ta ici na rũri rwa diocese ĩrĩa mũndũ athomagĩra ciarathimo ciharũkagio ngingo-inĩ ya mwamũrwo na mũndũ akahũndũkĩra mũtumia wake nĩguo amĩrũmie. Arĩa marathimĩirwo ihiko ciao kũringana na mũtaratara wa kanitha wa Gatoreki macokaga gwĩkĩrwo baji, na batĩrĩ aharũkia arũme othe rũthario ngingo-inĩ mainaga rwĩmbo rwa CMA na makamũkĩrwo kanitha-inĩ na ndundu-inĩ ĩno orĩo. Rĩrĩ kũrĩ na andũ aingĩ marĩ kanitha-inĩ no matingĩrĩte ikundi-inĩ cia kanitha. Batĩrĩ Peter Kĩgũrũ anyitĩrĩire atĩ nĩ gũkoragwo na ũtaũku mũrikĩru wa ũkristiano ikundi-inĩ ici. Maita maingĩ mũthenya wa kiumia mahunjo marĩa abatĩrĩire tũhunjagia tũharagia kĩndũ ndagĩka ithiĩte mũno ndagĩka 25 kana 35 itingĩgwaka wĩtĩkio-inĩ, no atonya gĩkundi-inĩ maũndũ marĩa mataragĩrio maringaine na gĩkundi kĩu. Okorwo nĩ maũndũ ma athuri makario me ma athuri. Tuthomithĩtio mũno nĩkĩo tũingĩra kĩama gĩkĩ atĩ mũthuri anjagia kũrĩa bamĩrĩ-inĩ, agathiĩ kanitha, agathiĩ society-inĩ. Na rĩu mathomithio macio magatũteithia mũno kwĩhanda ta athuri gũkũ nja, na megitio marĩa mangĩtũkora gũkũ nja, na tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na athuri angĩ. Niĩ ũrĩa ndĩraigua nĩ gĩkeno kĩingĩ, one being a person living with a disability, nĩ manjoete wega mũno na nĩ maramenyereire mũno. They were also very concerned and very kind. And being a father, being a father, no njugire ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno because this is a dream come true. Thutha wa igongona rĩa mitha, mũrũgamĩrĩri wa parish ya Loreto Batĩrĩ James Gĩcũrũ atongoretie athuri mahoya-inĩ ma ũndũire, maroretie moko mao kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga woira atĩ gũtirĩ macindano marĩho gatagatĩ ka ndini na ũkristiano. Tarĩu tuma na ũhoro wa CMA ũmũthĩ, aingĩ andũ a CMA ũmũthĩ rĩ, aingĩ nĩ athuri a kĩama mwena ũrĩkũ ũrĩa wa ũndũire. Koguo maũndũ mau mothe nĩ magũcokanĩrĩria rũrĩrĩ na gũcokanĩrĩria mĩciĩ itũ ĩgaikaraga ĩna thayũ mahinda mothe. Atingĩrĩte no ndĩmehoyo nao metĩkĩre kũingĩra, tondũ thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ nĩ andũ tũcemanagia na tũgacenjania maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mĩario itũ. No ũkorwo na thĩna wa hakiri, ũkorwo na maũndũ maingĩ marakũgia, no hĩndĩ ĩrĩa woka harĩ athuri twathiĩ na mbere na kwaranĩria, maũndũ macio magatuĩka ma kũhũtha. Kanitha cia mĩtaratara cikoretwo cikĩorotwo nĩ kũritũhia mawatho na mĩtaratara ya ũhiki, ũndũ ũrĩa ũhingagĩrĩria andũ aingĩ kwamũkĩra sakramenti ya ekarestia, ũndũ ũrĩa Batĩrĩ Kĩhurũ akararĩtie akĩnyitĩrĩra atĩ andũ aingĩ maritũhagĩrwo nĩ maũndũ ma nja wa kanitha marĩa mokaga na ngarama ĩrĩ igũrũ. No kũngũĩri wa ũhiki kanitha-inĩ ateterithĩtie atĩ ũthiĩte na mbere ũkĩhũthagĩrio andũ othe. Hĩndĩ ũhiki andũ metigagĩra atĩ no kinya ũkorwo na ngiri magana, ndeci mũhetũke nĩ mahinda, tondũ he maũndũ maingĩ mũno thengio hikie maũndũ mangĩ marũmagĩra mũciĩ ũhiki ũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra ũgĩthiĩ na mbere. Ko tũka advise andũ mũno
as far as you make tondu rawe na bata muno ni gukinya atale kunyitithanio na cost ni nini. In fact ona cost iri andu matago magitigara ni maundu matari ma kanitha guthie kiharo gwetha DJ gwetha ma MC makamarihia bia nyingi muno rwimbo makari na ti very important na mau mothe matituragia kihiko. Maundu maria warikia kurathimo kirathimo kiu wa mukira thiini wa ritari thiini wa kanitha nikio giguturagia. Thutha wa kwamurwo ta amemba a CMA, kirigiriro gikoragwo kiri ati athuri megukorwo mari kionereria kiega kuri family, kanitha na matura mao niguo matuike kiguciririo kuri aria mataingirite gikundi-ini giki. Ngiribotera Inooro TV kuma kanitha-ini wa St Joseph's Parish ya Loreto, dinari ya Limuru, Archdiocese ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.